Kathie mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV bururi wa Mugikuyu tuhingera thini wa gicunji gia gatatu na ni igerekanire ya gatano hariko kwirite ati nitugukorwo twina mugeni uria urarugamirira mashabiki aria agini tondu muthenya wa umuthi njugire ni muthenya wa guthukira mashabiki wega uria mekaga gukorwo magitwirorera ceceni no ya Gikuyu TV na makiria tabarira ya gukenga na muthenya wa umuthi matumire mundu witagwo Hiram Kanabude na no tena kiguku thini wa studio na nitukumenyana nake na tukimenye thengia gukorwo shabiki ni ati ungi ekaga na toguo rika tukimuhe kibarua kiria kimugumiire ki mbere yake ya gutambura mashabiki maria mangi nie geto Makobe Pirate wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu. Hiram, yes, Ndagitheka muno Makobe, karibu sana. Thank you muno. Ndake na tondu wa gutucerera. Thank you muno. Na gigucokeria ngatho ni tondu wa gutumwo no gatumika ukirugamirira mashabiki aria angi. Thank you muno. Ndu ringi no gucokeria ngatho ni tondu ageni manarugirwo na magatira no wendu natira. Thank you. So karibu sana. Iwe mucie. Thank you muno. Kiambe ugithie mwiroreri wa Gikuyu TV. Mwiroreri wa Gikuyu TV mugeneire guku muthe ni Hiram Kanabude na tukite guku ni wakilisha mashabiki wenzangu andu manyitirire pati yao koguo ndugaime hau ikara mutambo-ini na tukuruga maingi na nyunguru umeagiragwo tukumiagira netike ni yahia niguo ikara ya mutambo-ini. Aha, ndu amwekia ukaribisha kunyita ugeni. Thank you muno. Cecil Wangecio nake. Thank you. Agnes Higa nake akunyita ugeni muno. Thank you. Na mundu ugwitwo Daniel Jamuhuri nake aige muno marakunyita ugeni na magakwira wi karibu sana wa Gikuyu TV. Thank you. So karibu sana reka thambe tumenye Hiram uciarirwo ku kana ukurire ku. Kenya bereri juge Hiram marito makone Hiram Ng'ang'a Mutonga. Jarirwo kuria kundu gwitagwo Kiambu Gatundu North andu wetagwo Kagambo na nikuo ndereirwo ngathomera thukuru wetagwo Kangaita Primary School. Yuma hau ngirikia ku ngithie handu wetagwo Igagania ngithomera secondary yakwa ku na ngirikia secondary mwaka wa 2015. Daima 2015 ndikarire mucie 2016 January ngiuka niguo ndambiriire kothi iria njikaga thaa ici kura mwena wa Githurai fundithia kothi ya Gwakaite na riu kumania riu hau nginya hau nginyite thaa ici ngoretwo ngiruta wira ucio wa Gwakaite kumania riu nginya hau nginyite tombe tucoke hari Igagania rugano wa kwanyu rugano wa haria thukuru yakitwo ri achori ona ni makinya matandatu nginya haria ruwa makao makite kwa muci good nere kuguciriria undu-ini wothe tujuge ni nderete guthii haria ri tondu ndakenagio muno ni uria andu marahura marebe mau na ngita icio tondu ni nderete ona ni kuhura indo icio no ndeka ndi ndakiona chance yo nimwe ya gukihura indo ta icio mwanake ngituruta nake wira guku etagwo Fred Kahura nake njigua araigagania no igagania hao ni hoi ni twatunganaga goguo agora ukuria kana ri mwanake muru riu agikondo wi ha mwanake muru njigua ni ari na rasta atikiuri agicirerete niki tucoke handu hangi ukorwo icambiki na ugakorwo icambiki mwega nikio gitumite ucagurwo ni macambiki maria mangi nigetha ukio marugamirire no twende kuigua karugano ga uria watwikire na niki giatumire wiriririe gutwika cambiki na kana wekoririe atia wi cambiki no gutwika cambiki uramenyeka. Okay, kiria giaguciririe gucambiki ni ndaiguaga tariu ndi thukuru ndi high school ndaimira ndoka ngathikiriria station iria tagwo Radio Jambo na Radio Jambo ni ndaiguaga mundu wetagwo Ambuside na ni ndaiguaga he base yakwa wetagwo Alex Gathaini wa kino wakwa no ni atambũragwo muno hindi iyo Ambusi no ni ndendire kuigua nani andu a maratambũrwo ri mahũthĩraga ki onao matambũrĩkio riu niguo ndambĩrĩirie muthenya wa mbere January 2016 January ari graduate 10
ngo ndanyitire thimũ yakwa na ngĩhihinya namba ya Radio Jambo na ngĩhũra ĩkĩingĩra tũkĩaria na Mbusi Day ngĩona kaũndũ gakanga nĩ kahũthũ mũno rĩu ndambĩrĩria hau ngĩũka ũguo rĩu nyambĩtie gũkorwo rĩu ndĩna mũrarĩo ngĩona ngakora atĩ ndaga gũtambũrwo nĩ ndĩraigua ũru ngaigua hĩtĩirio mũno kaũndũ kau gakĩnyingĩra thĩinĩ wakwa na ngĩkora nĩ ndaingĩra gũcambiki-inĩ kwagĩrĩire mashabiki marĩa mũkoretwo mwĩ nao thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũkenga kengari nĩ njũĩ mũtiũĩ ndũmoĩ othe no moĩ hihi gũkũ mitandao-inĩ hihi nĩ kũrĩ andũ meho wĩriragĩria gũcemania nao actually njuge nĩ hakwa nĩo meriragĩria gũcemania nani tondũ actually ndĩ mũndũ mũhoreri mũno ona wakinya nĩ mawĩra-inĩ makwa no ngakorwo nani he andũ meriragĩria gũcemania nao aingĩ no amwe tũtindaga nao tondũ ona harĩa njigĩte wĩra aingĩ nĩ mokaga hau tũgateretanga nao tũkaranĩria nao koguo no njugire aingĩ nĩ mendete gũcemania nao ũgakora mahinda nĩ mararega mũnene mũrasta nĩ akũgeithia mũno ndagĩtheka mũno magĩkei ndagĩtheka Grace wa Naivasha ndagĩtheka mũno na Gĩcuru wa Kahũa-inĩ Gĩcuru wa Kahũa-inĩ ndagĩtheka mũno naikare mũtambo-inĩ na nĩ atĩrĩrĩ itanakũria kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ ngwendaga tondũ nĩ njũĩ wakinya gũkũ nĩ wandĩkĩire andũ atĩ nĩ wakinya gwa Gĩkũyũ TV na nĩho ngwendaga ũteng'ere Facebook-inĩ yaku wambe ũtambũrie andũ maigana ũna nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno makwĩrĩte ũmageithie no kwamba gũtambũra ta ikũmi ũguo wona twacokereria ũgĩthome register nginyĩra ho andũ meyandĩkĩire haha page-inĩ yakwa ya Hiram Kanambude nĩ gũtambũra he mũndũ gũkinyĩte ho wa mbere hena Oscar KE Esther Wanjirũ hena Gĩcũrũ wa Kahũa-inĩ hena Samido DJ Serious hena Jerry wa Nyamĩtĩ hena Boom Smarter Alex Rispa Ires Machawa Nax na Miriam Mayeye acio nĩ arĩa makwambĩte kũnginyĩra hau mbere na Joseph Cruz Gatũndũ acio nĩ mambĩte kũnginyĩra hau mbere na wa Marwĩri-inĩ Kagame kũmonete magũkinyĩte hau mbere thiĩ na mbere na kũndũmĩra message nĩ ngũmĩona o hau na hena ũngĩ ũranjĩra haha nĩ aranjĩra ũrĩa ndaga kũmũgeithia nĩ menya harĩa ngũgera ngĩinũka etagwo Mĩrĩ Ngaruya na Bishop David Kimani Machawa wa Ngũi Thĩka na Stephen harĩa ũguo Stephen Ndũng'ũ harĩa ũguo Kahawa West Mawati Band nĩ akũnjĩrĩte ngĩgera hau nakinya gũkũ gĩthiĩ jeshi ĩyo ĩhau ĩkĩruta wĩra wa kũmakĩra itĩo hau na acio nĩ marĩa mambĩte kũnginyĩra haha nĩgũthiĩ ngĩmathoma baadaye. Haya andũ acio ngwenda tũmatindĩke na rwĩmbo rũrĩkũ? Ngwenda tũmatindĩke na rwĩmbo rwa Lucy Irũngũ rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ũnjiguaga na rwĩmbo rũu nĩ wĩiguaga no nyende tũmatindĩke naruo tondũ nĩ njũĩ Ngai tiga nĩ Ngai ona ihinda ta rĩrĩ ndingĩrwo nĩ chance ta ĩno gũkorwo Ngai nĩ iguaga. Thank you reke tũigue rwĩmbo rũu rwa Lucy Irũngũ nĩ wĩiguaga nĩgetha tacokereria ngũria ciũria ũrorangio haha nĩ andũ. Thank you mũno. Acio etagwo Lucy Irũngũ na rwĩmbo rwĩtagwo nĩ wĩiguaga nĩ mũndũ gwĩtwo Joy B mũrathekia atĩ hana Samido Joy B akorwo ũguo ona hana Samido. Haya mũndũ ũretwo Shiko Nice aiga ngĩithiria Hiram mũno twĩrorera kũrĩa KSA Saudi Arabia. Asante sana. Haya ena mũndũ ũngĩ haha ndenda gũthoma ndũmĩrĩri yake nguonete katũmĩone. Haya Agnes Higa karibu sana na ũtwĩre Kanambo nĩ gatũ. Grace Shuru nake akaiga welcome sana Hiram. Edwa Mweki akaiga ngĩithia Kanambo Day na atwĩre Kanambo rĩmire kũ. Haya ese waje nake akaiga karibu sana Hiram Kanambo Day. Haya Hiram Kanambo karibu sana ũcio nĩ mũnene mũrasta na John Tesuzi boy nake akageithia Edwa Mweki nake aroria igegania nĩkũ? Igegania kũrĩa Gatũndũ North umĩte Ngũigua utige Ngũigua utige Gatukũyũ utige Mang'u rĩu wĩ hau between ũrorete Kanyoni wĩ hau between Mang'u na Kanyoni
na hoigegania ndio amwekili anyita haya makopi pilot salimia huyo my son tiri kama na maisi wake wote gavana haya shikona hizi ni alama ya igagania na igaiga tundu asante sana Estadego ni akugeibia MD Brownie Newton akakugeibia na Susan Java. Okay, asante sana. Rĩu nĩgetha tũthiĩ register tondũ kawĩra karĩa kangĩ tũtigĩtie nĩ ka gũthoma register no nyende ũtũhe ũndũ wothe nĩ ũrĩ mawega na mathĩna maguo no nyende kũigua wega ũmwe ũkiuga wa ũcambĩki ũrĩa we ũcemanĩtie na gũkiuga atĩ we ũndũ ũyũ rĩ nĩwonete wĩ mwega mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ũndũ wa gũtuĩka cambĩki. Okay, yuge kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno Makũmbĩ na thengiũ mũno. Yuge ũcambĩki ũguo nĩ ũrĩ challenges no nĩ ũkoragwo wĩ mwega. Niĩ nyonete ũkĩndeithia na njuge nĩ ũndwarĩte haraihu mũno kũringana na wĩra ũrĩa ndutaga. Ona ndinogo yore ndutaga wĩra wa gwaka itĩ ngona hingũrĩte nduka harĩa Membre J andũ wĩtagwo Tash Furniture nĩho hingũrĩte nduka ndĩikarĩte ĩna mĩeri ĩna no njuge rĩu hau kĩũria kĩu gĩaku Makũmbĩ ũcambĩki niĩ njuge nĩ ũndeithĩtie mũno tondũ rĩrĩa ngwaria nawe na ũkandambũra ndĩ harĩa ndĩ nĩ ũkoraga wĩra ũcio ndĩraruta customer nĩ ũragucĩrĩria customer na customer ona nĩ aroka akĩgũraga akĩmenyaga Hiram kana Bude ĩyo no koguo ũgakora niĩ hakwa nĩ ũhete umithio mũingĩ mũno na ũgathondekera nginya mbeca iria ciregister ũmwe na atĩ na gũkorwo atĩ nĩ ũrandambũra na gĩakorwo ndĩratambũrĩka wĩra ũrĩa ndĩraruta customer ũcio nĩ aroka kũmenya Hiram kana Bude ũcio no na agakorwo atĩ ona to kũmenya nĩ agũra nginya kĩrĩa ndĩ nakĩo. Good. Na tatuĩre atĩrĩrĩ nĩgetha ũgĩgoka kũrũgama ũtuĩke cambĩki biũ na rĩtwa rĩrũmena rĩmenyeke na ũkinye nginya haha rĩu hakwĩhokwo nĩ arĩa angĩ gũke ũmarũgamĩrĩre gũkũ mĩtambo-inĩ rĩ challenges nĩ irĩkũ wacemanirie nacio? Okay, challenges njuge nĩ ndacemanirie nacio ngakora nĩgetha nduĩke atĩ nĩ ngũrũgama nĩ ũgakora atĩ nĩ ũragera tũmaũndũ tũngĩ no kaũndũ kau andũ matirona we wĩnako tondũ nĩ moĩ Hiram kana Bude atĩ ti mũndũ ũkorwo na tũmathĩna tũu no ũgakora nĩ ũrakora challenges rĩmwe nĩ ũrakomba nginya credit nĩgetha ũkorwo na bundles cia gũkorwo ũgĩ-stream live ũkĩhota kwĩrorera cio ta makenga no ũgakora hena tũmaũndũ tũngĩ ũgeragĩra nakũu thĩiniĩ no mũcambĩki ũcio ũngĩ mwenzake ndarona no arona atĩ wĩ stable no nĩ ũgakora hena tũmaũndũ ũragerera nakũu thĩiniĩ no njuge nĩ ndagereire tũmaũndũ tuo tondũ ũgakora rĩmwe nĩ ũrahũra thimũ ĩkarega kuoywo ũkaigua rĩmwe wĩcoketie mũno no rĩu gĩakinya handũ rĩu nginya gĩtuĩka rĩu atĩ ona wahũra ndĩraga kuoywo ona watũma comment ndĩraga kuoywo tondũ nawe nĩ ũrakorwo na ihinda rĩa gũkirĩrĩria. Good. Rĩu nĩ ndĩrenda twĩharĩrie nĩgetha tũgĩthome register na tũtanakinya he register rĩ ũyũ gavana Maici wa Kĩgoco no aragũtindĩka atĩ ni son ya my cousin Mwagĩthaka haya kũrĩa mathimĩte wa Gatanga kwa mbarĩ ya Kariũki wa Ng'ang'a nĩkuo gavana Maici cemanagia nake wa bamĩrĩ ĩyo itũ. Good. Tũtigĩtambũre arĩa me thĩinĩ wa register ĩrĩa ĩrutirwo harĩa Facebook page ya Gĩkũyũ Television. Thank you. Reke twambĩrĩrie tabua Shabik Monday edition register nĩ ũtugi yambĩrĩirie na Emily John na esi wa Jimo Sami Jaba ya wĩra Edia Munio na Sami wa Meja Siko wa Meja wa Kayore yule mpore wa Igĩkĩro Mũgĩ wa Ũkarau Maimo Purity Cecily wa Gesi Edu wa Mwiki Gavana Maici wa Kĩgoco Gladys Sams na Msoo Mkiuti Mnene Mwene Kiro Goya Gĩcũrũ wa Kahũa Raini Fitash Yoriori wa Kĩmende Ezekiel Igesha Francis Godi Kabue Eizongesh Grace Churu Saimo wa Ndagĩka Esther Karanja wa Kairũ Betmash Eunice Gĩthogori wa Rodiani Jeff Melody Benjamin Kamara Kanyabu wa Shosho Magi Mũriũki Elijah Kimani wa Kandara na last but Mũnene Mũrasta Brenda Njoroge Ani wa Werũ Eunice
Eunice the Ceronist, Maina fundi wa jinsi, Siko Justin, Susan Ijaba, Daniel Jamhuri, Samiro DJ Serious, Jonji wa Fogaria, DJ Siko, Chelsea ile wa Samata, Benjamin Kamara, Nancy Jorobe, Tiza Waboi, Miriam Mahua, Miriwa Goigwa, Bigi wa Mso Tita Zero, Midibro Newton, Wakabura Jackson, Wajiwa Sege, Yagoa Kagio, Nyawiwa Gacha, Jeliwa Nyamete, Siro, Esther Dego, Esther Dadira Sagar, Jose Kamau, Kamjoro Nyanyuki, Mauro Abaire, Rafael Amere, Verodi Dixon, Aboyi Jimmy, Siro, Amudu, Amuduri Wamuragasha, Muranga, Verodi Simyato, Siko Nice, Joe Moas Ngas, Benson Maina wa engineer, Maiswa Goigwa, Mashawa Goigwa, Esaga Kurka Kosokui, John Suzy Boy, na wa mwisho Agnes Higa. Thank you mno. Tukisoka au hanini hali ya na baida tudina ni kuona hapa na ndaiwa ta ameruga ni Monica wa Kayole. Pora sana. Nikipatidikana rwimbo. Wale mandikana rwimbo. Rwimbo ya ngera tumatidikana rwimbo makobe pilot yo tugi. Ejigwa roke dadi mono. Thank you mno. Thank you. Mudogo to Ibra rekereria rwimbo tago ndio tu. Good. Rĩu nĩtagwo nĩ ũtugi na rũtingĩrĩka nĩ tondũ wa mahinda na mathaa tondũ nĩngwenda gũkĩhe shabiki witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kanya ga gwĩtambũra andũ a bamĩrĩ na andũ a nyũmba na arata na ndigũkĩenda gũkĩrĩa mathaa make. Haya, nakũmbĩtanjũrĩria Hiram kana nĩoĩ Mang'u harĩa kĩbaũ-inĩ kwa bale ya Kahura. Nĩ Siko Nice arakũria bale arĩa ũkũria Saudi Arabia. Haya, nĩ ũmũĩ karĩguo Siko Nice imĩte nake nĩ atwĩre. Haya. Ati ndetwo Sami wa Meja. Ũyũ nĩ Siko wa Meja. Akamwĩtira Sami. Pole nĩtwacenjia hau Sami nĩ Siko wa Meja. Asante sana. Nake ũrĩa ngũkũrĩtie na nĩ kũũrio kũragio nĩ macambĩki nĩ mũndũ gwĩtwo Agnes Higa na harĩ mũndũ ũngĩ gũkũrĩtie kana bomu na rĩmire ha tondũ ũtũrire wĩtagwo Hiram Ng'ang'a Mutonga. Ng'ang'a Mutonga. Ng'ang'a Mutonga ciathire kũ na cia replace na kana Bude. Okay, nikĩũria kĩega. Kana Bude nĩ rĩa wĩra. No rĩtwa kana Bude rĩimire handũ ndarĩ na kamũithikiri. Nĩũkĩũĩ wĩ gĩcagi-inĩ ũkona tũmaũndũ tũingĩ na tũbituko sarakasi icio. Ndarĩ na kamũithikiri na gekagemia wega. Ndona haha thutha wa gĩtĩ nĩndandĩkĩte Rabu Kanabu. Thutha wa rwĩmbo rwa website kuma. No rĩtwa rĩu oguo ndarĩandĩka ndĩ nani ya gwĩtagwo rĩu tondũ nĩrĩa ndaiguĩte rwĩmbo rũu nĩ rwagũthaga mũno na ndarwendete. No ũngĩkora rĩtwa rĩu nĩmeheria Kanabu, nĩmeheria Rabu ngĩkĩra Kanabu, na niĩ ngĩmeheria Rabu ngĩongerera Kanabu nde hau nde mwa mũico rĩu nde ramaanisha nĩ kijana strong na bado kijana handsome. Kwangu rĩtwa Kanabu nde rĩimire ngĩeheria Mutonga na Ng'ang'a ngĩkĩra Kanabu nde hau mũico. Kamũithikiri kau ndũgatũire kana wake. Kamũithikiri kau ona ndikendetie makũmbĩ ndĩgacurĩtie ndingire ũrĩa ndakĩirwo nĩ mũthee kuma ndoka Nairobi. Harĩ o hau nĩndaregire gũkendia. Koguo na mũndũ ũngĩnjerera tũthiĩ gĩcagi nĩngũmuonia rĩtwa harĩa riumĩte. Harĩ o kamũithikiri kau mũndũ ũngĩenda gũtwara no ndĩmũhe no ti kũmwenderia. Thank you. Thank you. Nĩkagerio harĩ kamũithikiri kau. Haya, sawa. Siko Nice akiuga wĩ wa kwao. Kono wĩ bamĩrĩ ĩyo rĩ. Nĩwakĩigua nake nĩ wana hau. Haya, rĩu nĩ ndĩrenda gũkũhe kanya gaka na itanakũherekea thome ĩno ya Gĩcuru. Thengiũ mũno Makumbĩ Pilot nĩ platform ĩno ũtũheage. Okay, thank you. Na nĩ nguga thank you nĩ tondũ wa gũtuĩka macambĩki makwa. Gĩcuru ũratũcokeria ngatho. Nĩ ndĩrenda kwĩna andũ a bamĩrĩ na nĩ kũrĩ na arata hakuhĩ na ndagĩka nini mũno no rĩu ndĩrenda ũmatambũre othe andũ a bamĩrĩ
hihi andũ arĩa mũkĩrutithanagia wĩra nao ũguo tondũ nĩ njũĩ nĩmakwĩrorera manjĩrorera mũno merĩte ndĩroka metereire mũthenya kuma mũthenya ũrĩa twabangire agacokia ngatho nĩ kũũbanga na Ngai akaũkinyanĩria reke nyambe ndambũre aciari akwa nĩwe nyina na ithe wa Hiramu etagwo Ruth Mũmbi na baba etagwo Martin Mũtonga me kũrĩa ũguo Kagambwa kwa mbarĩ ya Ndung'u wa Thuya nĩnjũĩ nĩmanjĩrorera me kũu mũciĩ maigire matikũruta wĩra ũmũthĩ njoke ndambũre cũcũ etagwo Christine Nyambura nĩwe rĩu tũroraga nĩwe watigirwo nĩ guka tũrorage nĩtwathiaga gwake na agatũhe gacukari cũcũ geithĩke mũno wĩho nĩnjũĩ nĩũranjĩndorera njoke ngeithie cũcũ etagwo cũcũ Ani Njeri ekũrĩ mwena wa Kĩgio Gatanga mena guka Hiramu na bamĩrĩ yothe ya Hiramu nĩmaranjĩrorera mũno harĩa mothe marĩ nĩnjũĩ nĩ aingĩ na no mende mũtambũre no mahinda nĩmararega nĩnjũĩ nĩmwanjĩrorera o hau reke mwakiricwo nĩ acio Aunty Beth, Aunty Ciro, Aunty Njoki, Aunty Naomi, Aunty Emma, Uncle Kamau we hau West ũgĩthondeka itĩ onawe ndakũgeithia mũno Uncle Kei, Uncle Ruka wĩ harĩa nĩnjũĩ no ũranjĩrorera njoke ndambũre macambiki angĩ megwĩtwo harĩ gũka West handũ arĩa thiaga gũthondekera itĩ ndaheo nĩ wĩra kamũira ndĩcitwarĩte hakwa wĩra-inĩ nĩnjũĩ Karisi wĩ hau mũtambo-inĩ Karisi wa Benz hena John D. Sketcher hena Kasaimo Kabazenga hena Steve wa Moa Tiba hena Jogoo hena nĩ aingĩ mũno na hena nginya etagwo atĩ hena nginya Ndung'u na Magi hena Aizo acio othe nĩmaranjĩrorera me hau ũguo Kahawa West itakũriganĩrwo mũno nyambe ndambũre brother yakwa etagwo Alex Ndung'u ũnyitĩrĩire wĩra ũmũthĩ ndĩ gũkũ e harĩa nduka-inĩ Ũnjei Touch Furniture nĩwe ngũtigĩte hau nĩingĩariganĩrwo nĩ brother ũcio wakwa arabu he madam mũkũnjĩrĩte ndĩmũgeithie nĩwe nĩ designagia ũguo ũrona ndĩ smart ũguo nĩwe tũmaga ngorwo ndĩ smart ũguo etagwo wa mũhoro mena Magi me harĩa ũguo Kahawa West Thima Road makũnjĩrĩte ndĩmageithie na kinya nĩmatũmaga ngorwo mena TV hau wĩra-inĩ manjĩndorera mũno magũgĩte ndagakũmageithia guo rĩu itigũthimwo rĩu hau ingĩra njage ha gũthima tigaitagĩraga icio nekũnjĩte ndĩmũgeithie mũno na mũrata ũngĩ wĩtagwo Benson ndĩmwĩtaga chairman nĩ mũrata wakwa mũno omaga nake kanitha ĩmwe kũrĩa kwa Bishop Ben Christ the Source of Life njoke ndambũre Bishop Ben bishop wakwa kũrĩa thomaga kanitha Sunday o Sunday njoke ndambũre acirika othe a Christ the Source of Life Ministry harĩa ũguo Kahawa West ũngĩũka kũu no ũnyone kũu thengiũ mũno na arata akwa othe nĩ aingĩ mũno a Sparta na bamĩrĩ yake wa Kahara wa Susani na Susani na wa Kahara na kwĩna Ng'ang'aĩ hau Gatũkũyũ thengiũ mũno nĩ kwĩnjĩrĩra na arata nĩ aingĩ mũno ndingĩhota kũmatambũra arĩa othe manyendete he mũndũ gũcogothaga etagwo Samido DJ Serious no nĩkĩũria kĩrĩa ekoragio ndikoragwo gũkĩũria mĩtambo-inĩ Samido arĩ nawe ira nĩ mũtugi mũno nĩ ndereba mwega mũno onokorwo athiaga na nduthi ndereba mũno nĩwe ndereba wakwa nĩmwĩtaga onokorwo tuthiaga tũkĩhũragwo nĩ heho no Ngai no mũteithia nĩ ndereba wakwa mũno etagwo Samido kwagĩra harĩa Gĩthũngũri Memory wendete mũno thank you aya nake Esiwanji maraiga tũmĩthũgũ twakenio nĩ ũraihu tũmĩthũngũ rĩu twaragia agatũtaũrĩra rĩu tinda hau tũgĩtheka makorwo kũrĩa baharĩ-inĩ rĩu tũmĩthũngũ atĩ nĩtwakenio nĩ ũraihu waku rĩu tikĩwe tũmĩthũngũ twĩ hau tũcambĩki haya thengi mũno niĩ ndakena tondũ wa gũtũcerera na nĩ tondũ mũnene mũrasta nĩ akenio nĩ show ya ũmũthĩ mũno nĩ tondũ onawe hihi no ũkorwo nĩwarotete kana ndwĩcirĩtie mũthenya ũmwe nĩũgakorwo mĩtambo-inĩ ĩno ya Gĩkũyũ TV no nawe wambĩrĩirie handũ na nĩũgiginyanĩte ũgĩgakinya hau ũkinyĩte na tondũ show ĩno nĩ ya kũhe andũ kĩĩrĩgĩrĩro rĩ na kũhe mwĩhoko rĩ no nyende o kiugo gĩkuhĩ tu gĩa kũhe andũ arĩa mwĩhoko mũndũ ũratwĩrorera hau atĩ ũndũ ũrĩa endaga atanyaga gwĩka no ũgakinyanĩra mwĩroreri ikwĩre no ũgerie na njugaga Ngai no ũmũhoe no kĩũndũ kĩu wamũhoya gĩikare kĩngĩgoka no tondũ Ngai nĩ aragũthima akona level ĩrĩa ũrĩ ndĩagĩrĩire gũkorwo wĩna kĩndũ kĩu
nĩgĩ kũhoya ũngĩkahoya na wone ta gĩikara gĩa na ihinda rĩa kũririkania Ngai rĩngĩ ndũgakue ngoro maũndũ mothe niĩ ona hũthĩraga slogan yakwa no gĩthiĩ status yakwa ya WhatsApp yuga God time is the best always tondũ ihinda rĩa Ngai rĩngĩũka niĩ ndigaga nĩngakorwo haha no tondũ ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega no tũteng'eranie na ihinda na ũndũ ũcio wage gũkinyanĩra no tondũ Ngai eho na ũmũigĩte mbere ya maũndũ mothe rĩ ũndũ wothe nĩ ũkinyanagĩra na mwĩroreri wakwa na mwĩrori wa Gĩkũyũ TV ona show ĩno yake Kenga Makumbu Pilot ndũganakue ngoro ũndũ ũrĩa wothe ũrenda gwĩka rĩ hoya Ngai no mũige mbere na wona kĩndũ kĩu nĩ gĩikara rĩ ndũgagĩe na kuga atĩ na kũruma Ngai atĩ ndaniaciarĩrwo nĩ gwĩka ũndũ Ngai ekaga ũndũ ena ihinda rĩaguo na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Thengi mũno ndakena nĩ kũrĩkĩrĩria rĩu tũrarĩkĩrĩria twĩna ndagĩka ĩmwe Susan Java John T Suzy Boy asanteni sana na Ngai amũrathime nĩ wagĩithio nĩ Rose wa Father ndagĩtĩka mũno Rose wa Father atwetereire ndumũ ĩno ĩngĩ tondũ nĩwe ũracoka thutha witũ nĩ akũgeithia mũno na ona nĩ ngũcokeria ngatho nĩ tondũ ũguo wetĩkĩra gũka nĩ hihi no ko hihi mũndũ ũriganĩrwo nĩ gũgĩtambũra hau no rĩ mũndũ ndahotaga gũithĩranio nĩ customer ciakwa customer ũheaga wĩra etagwo Wanjikũ arĩa harĩa ũguo haha West handũ hetagwo Transformer ũthiĩte na Rũirũ na he showroom ĩngĩ ĩheaga wĩra part of gũthondeka ciakwa ndĩmathondekagĩra ĩngĩ ĩtagwo God First furniture me hau ũguo roundabout mambĩrĩirio nĩ Zack na Kinyanjui na Busi na Izo me hau ũguo haha West nĩ manjindoreire na thengio mũno nĩ ingĩariganĩrwo nĩ inyuĩ njoke ngeithie madam wĩtagwo Wangui hana Wangui Mwangi nĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno na Ngai agĩgĩteithia rĩ no matinoria kana nĩhikanĩtie no tondũ mũtinoria ndigũtinda ngĩmwĩra maũndũ mau nĩ magoka hĩndĩ ĩyo Kamito kagatare gũkwĩraga mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV ndĩyandicamu ũguo ndĩndionete mũndũ wa kũndura hau gatigarĩte ndĩkĩona ndingĩgĩthũra mũndũ ũngĩkĩndura hau gatigarĩte ndĩgĩturĩte harĩa ndĩturĩte tũmĩthũngũ tũrĩ oke wanyu no namba nĩ hau thĩ hau Gĩkũyũ TV na hau yakwa sawa thengi mũno ndakena mũno na karibu sana gũkũ rĩngĩ Ngai akũrathime na akĩrathime wĩra waku na nĩ thengi tondũ wa gũtuĩka shabiki wakwa Ngai agũkũrathima mũno. Thank you. Nĩgũcokeria ngatho Makumbu Pilot nĩkuo nĩ host gũkũ thengi mũno Ngai akũrathime nĩ ũrathiĩ haraihu kũnyitĩrĩra njamba njĩthĩ na nyingĩ gũtũnyitĩrĩra twĩ ta macambiki nĩ kuonania he handũ tũrenda tũtwarane tondũ kwĩragwo ndũngĩhota wĩika harĩa ũtakũhota gũkinya nĩ ũkũgũkinya kĩanda gĩkĩ na tũhote kwambata hau hangĩ. Thengi mũno tũhinge na rwĩmbo rũrĩkũ tũngĩhinga na rwĩmbo rwa Charles Kimondo Charles Kimondo eka rwĩmbo njiguaga kĩndathima mũno na njiguaga kĩngenia mũno na kũrĩa mũciĩ-inĩ marĩ nĩ njiguaga akĩnjĩra karwĩmbo karĩa ũtaragĩtwĩkĩrĩra tũkĩigue karĩa getagwo kenera ũgecokie kenera Ngai wĩna magũrũ kenera Ngai wĩna kĩrĩa wĩna kĩo ndũkarore wĩna Prado wewe kenera Ngai onokorwo ũrathiĩ na nduthi ĩyo rĩ cokeria Ngai ngatho kĩndũ gĩa bata nĩ gũkenera kĩndũ Ngai akũhete ũgima ũcio mwĩrĩ wĩnaguo wa mwĩrĩ kenera Ngai nĩ ũgima ũcio wa mwĩrĩ onokorwo ndũrĩ mbeca kenera Ngai nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Samido DJ Serious tũmwĩre akenere Ngai arĩkia gũtwarithia nduthi gũtwarithia Uber yake ona agĩ yake onokorwo ndũmĩraragia gwakwa nĩngũkũrora. Thengi mũno niĩ ndakena mũthenya wa ũmũthĩ hakuhĩtũkĩria mathaa nĩ tabarĩra ya thakara mũno na ndĩmũcokerie ngatho mũno macambĩki a gũkenga niĩ nĩ kumĩra ndĩraumĩra nĩgetha wa Father akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ handũ-inĩ ha Joseph Valencia na Ibrahim Shiri ngakwendithĩria ũgĩe na mĩaraho mĩega tũcemanie mũthenya wa rũciũ cianda thaa inya nginyagia thaa thita thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga bye bye kenera Ngai bye Charles Kamondo.